Muthuri waku ri ithe wa Mbui anjirite njoke ni ekuhe muti wagũrũka ũguo mudogo kũgũrũka kĩ ni ona tũrarire na muthuri wakwa ithe wa Cira ndũngĩkĩnjĩra ithe wa Cira nĩ wayo mũtĩ nĩ ithe wa Mbui cindwe gwakwa ndũkwaragania conoka mũno ĩno thimũ ũcio ũrugarĩ wĩigĩrĩire rĩu ũthiĩ ũgũkĩte itũra igima ũkona rĩ gwakwa no kuo kwaragania gũkũ pole sana angĩgĩkũima mũtĩ nĩkĩ na Njogu nĩ twaiguithanĩirie akũhe mũtĩ kaĩ mũtumia ũcio wa Njogu ahana atĩa nake atĩ nĩ mwaiguithanĩirie ũkĩo mũhe mũtĩ tacokera ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ mwaiguithanĩirie we na nyina Cira na ithe wa Cira nyina Cira nĩ aroka ũmũhe mũtĩ hatakĩrĩ na thĩna ũguo ũtuĩkĩte gathenge ga itũra thutha ũyũ we nĩwe ũrĩheanaga mĩtĩ atĩrĩrĩ nyina wa Ithĩra hena thĩna ũrĩkũ ingĩkũhe mũtĩ atarĩ gũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ thĩna wokĩra rĩ ha kũhe mũtĩ ĩnjũria atĩrĩrĩ mũrari ũhoro wa kũheana mũtĩ ndĩ haha ona mũtingĩnjonokera atĩrĩrĩ tũĩ gũconokera nĩkĩ Ndegũkũ maili 9 in Kajiado County na maili 9 nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma Nairobi CBD na njĩra ĩno nĩyo ĩtagwo Namanga Road. Gũkũ wĩna ngiri 400 wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda angĩkorwo nĩ wendete kũrĩma nyanya itũngũrũ ĩtagwo agri business gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩthaka mũno ya kũrĩma. Tĩri wa gũkũ nĩ mwega mũno na ũrĩmi gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma. Ũngĩrora thutha wakwa kwĩna nyanya kwĩna biribiri ona nginya waru na gũkũ na mbembe nĩ nyingĩ mũno ũngĩenda gũka kũrĩma. We ũrenda kũrĩma rĩ na ũrĩme na wariĩ rĩ ũka gũkũ maili 9. Kũndũ gũkũ nĩ kwega tondũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Ningĩ ũngĩigua no ũige ngũkũ, ng'ombe, mbũri ciothe kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũiga. Na ũndũ ũrĩa wa gũkenania nĩ atĩ thogora nĩ mũbacĩrĩre tondũ wĩna ciringi 400 wĩna ĩka. Wĩigue ũkĩenda kũ-invest na kũndũ gũkũ na ndũkeria. Nĩngwenda ũhũre namba ĩno ĩ haha ũnjĩre nĩ ũkwenda mũgũnda gũkũ maili 9 in Kajiado County na nĩ tũgũkũrehe nĩgetha onawe wĩonere mĩgũnda gũthakara na ndũkage kuoya ĩka ciaku 10 kana ona makĩria. Twaririe kuna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ ũrũgamĩtie ndarikana kũrĩa wanyendire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũra ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ ingĩra mũrango ti mũhinge Magabi wa Cira. Gũtirĩ ũru. Nĩtuoranirwo kũhana atĩa gũtirĩ na ũru wa Cira. Ĩni. ya nĩ ndoka gũcera Karibu sana wĩigua wĩ mũciĩ. Asante. Ĩni. Na nĩ tũhingũrĩra gĩka maũndũ 1 2 3 ũgĩtheratheria ũguo. Okay. Ĩni. Nĩ wega. Ĩni. Mũthĩ arĩ okuo. Arĩ okuo. Na ciana cirĩ okuo. Wega. Ũguo nĩ wega. Reke gũthũkie kanyamũ ngĩgĩkunda. Aca. Ni ona ndĩ sawa reke ngwĩre. Nĩ ndĩte na nganyua. Na maũndũ nĩ mega. Nĩ wega kwĩ Ngai. Tondũ nĩ no kanyua rĩ. Akĩrĩ wega kwĩ Ngai. Amen. Mũkindĩ ũyũ ũkaga na ũhoro. Ũhoro njigue. Ĩni. Niĩ ndoka tondũ mũthuri waku rĩ ithe wa Mbui anjĩrĩte njoke nĩ ekuhe mũtĩ. Nĩ ndaigua wega kweli? Ndoka tondũ ithe wa Mbui aranjĩrĩte nĩ ekuhe mũtĩ. Wa Cira, ũranjĩrĩte ithe wa Mbui nĩakĩte nĩ egũkũhe mũtĩ? Aranjĩrĩte nĩ ekuhe mũtĩ. Ithe wa Mbui wakwa. Ngai hena thĩna akĩhe mũtĩ. Mũtumia nĩ ngoma wĩnacio? Atĩrĩrĩ.
Mathani. Yuko oge thayo. Tondu ngehe hinya guku no kumire gwathi. Ati wajire ithambu ya kurera ku muti. Ini kubiko makari. Ndureciria. Wagaruka uguo mdogo. Kake niona turarie na muthuri wakwa ithe wa Sira. Ndungikijira ithe wa Sira ni wayo muti ni jambo. Turarie wega biũ. No nake aretekira ati ithe wa Mbui muthuri waku ni ekuhe muti. Nyina Sira we comfortably seated and confidently ukijira uri ithe wa Mbui egukuhe muti. Niĩ ndirona tũranyitana. Ndirokire guku gwaku na ndirakora utari kuo. Ndirakora no ithe wa Mbui tu wĩ kuo. Na niĩ ndirarigwo niki atanakwĩra ũhoro ũyũ wa muti. Na rĩu tondu nduretikia ri. Na githe thimu ti weno. Njikete nayo. Ndirenda tumuhũrĩre. Tuhũrĩre muthuri wakwa nigetha ũigue akiuga ati we ni ahete rũtha. Ni aheire rũtha njuke guku nigetha ithe wa Mbui ahe muti. No nginya akuhe rũtha aiko niguo kũrĩ to ni eremetwo. Ni ndũgecirie ndi mũritu mũno. Na reke ngwĩre kahiki gaka gwakwa ndũkũharagania. May thunder fire you in the mighty name of ishindwe gwakwa ndũkũharagania. Chonoka muno. No thimu. Ucuru wari wĩigĩrĩire. Othi ũgũkĩte itũra igima ũkona ri gwakwa no kũharagania. Gũkũ pole sana. No thimu. Ndirenda tuhũre na tumĩkire loud speaker. Nigetha we na matu maku wĩiguĩre ũhoro ũrĩa kũrĩ. Ukirete uguo ukehita ukamenya ũrĩa ũkũnyarira mĩciĩ. Gaturume o muciĩ nena mĩciĩ itũra ri ndukareke haraganio ni ahikita ya Mwathani. Tũrigicenie na thakame yaku ishindwe katika jina la Yesu. Ũngĩrothia angĩkorwo muoroto waku nĩ kũharagania itũra igima nĩ twarega in Jesus name. Ndũkũharagania ni uninĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno no ũyũ nĩ no. Ndekĩra big X ta Kenya. Hello, my dear. Kuhana atia mwendwa? Ni kwega biũ. Ndi haha na nyina wa Wambui. Ingĩenda ũmwarĩrie nigetha aigue atĩ niĩ nĩ ndokire gũkũ gwake na ndenda kwaria no ngĩkora ndarĩ kuo ngĩaria na ithe wa Wambui na tũgĩtĩkanĩria atĩ nĩ ekũhe mũtĩ. Rĩu ngwendaga warie aigue nigetha etĩkĩre atĩ mũthuri wake ithe wa Mbui nĩ etĩkĩrĩte kũhe mũtĩ. Angĩgĩkũima mũtĩ nĩkĩ na Njogu nĩ twaiguithanĩirie akuhe mũtĩ. Kaĩ mũtumia ũcio wa Njogu ahana atĩa nake? Nĩ thengio nĩ tondũ gwĩkĩrĩte thimũ ĩno loud speaker nigetha aigue na etĩkĩre. Tondũ kũringana na ũrĩa ndamũthikĩrĩria ndĩraigua nĩ ta matarĩtie na ithe wa Mbui akerwo ũhoro ũcio wa kũhe mũtĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kũhe mũtĩ na gũtikĩrĩ na thĩna. Niĩ ndikumenya ona tiga nĩ mũtumia ũcio arĩa thĩna rĩ. Ithe wa Mbui nĩ njĩtĩkĩrĩte akũhe mũtĩ. Kaĩ ithe wa Mbui atarĩ kuo? Rĩu ndĩrenda confirm kana ekuo nigetha arĩrie nyina wa Wambui tondũ ndigwĩciria nĩ maririe ndoĩ ũhoro ũyũ. Sawa sawa, tũkĩrana hwaĩ-inĩ. Love you. Love you too. Kaĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ? Ũcio mũthuri ũrĩa wathurania na gakĩoro wa itũra. Na nĩwe mwĩhoka wa itũra igima nĩwe mũthuri wa nyumba 10. Ũragwĩtĩkĩria ũheo mũtĩ nĩ ithe wa Mbui. Ngwĩciria nĩwe iguĩre ũhoro. Ithe wa Mbui hihi gũkũ. Oke nake a confirm ũhoro ũyũ tondũ nĩwe ndagĩkorire na nĩ twakĩaririe. Kenjete mũthuri ũcio oke anjĩre atĩrĩrĩ. Kana we nĩwe ũtuĩkĩte gathenge ga itũra heanage mũtĩ gũkũ. Ithe wa Mbui. Njogu. Nĩkĩ nyama? Toka na gũkũ. Wambe ũhe ndeto icio ndĩraigua haha wega. Kuja na kuku. Ũkana gũkũ. Atĩrĩrĩ. Haya, karĩ nyina wa Waithĩra. Kuhana atĩa Wambui. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Nĩ tũcereire. Nĩ njerire gũkũ kwanyu. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Asante sana. Nyumona gũkũ thĩinĩ ndikũmenyaga wĩ gũkũ. Njũkire. Ndagĩkora
wakora my wife haha na ndio niki kimurakarĩtie niki wathukia thura wahana kiria ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kana rũgano rũu mũndũ mũkoĩ wa ithe wa Cira ũka kũhe kana nĩ rũĩ kana nĩ kũgũka ngũrũkĩte kana nĩ itaramũnyita wega atĩ nĩ mũraiguithanĩirie ũkĩo mũhe mũtĩ tacokera ndĩrũria atĩrĩrĩ nĩ mũraiguithanĩirie we na nyina Cira na ithe wa Cira nyina Cira nĩ aroka ũmũhe mũtĩ hatakĩrĩ na thĩna atĩrĩrĩ nyina wa Cira nĩ okire haha na agĩkora ndũrĩ kuo na tũkĩiguithanĩria atĩrĩrĩ arenda ndĩmũhe mũtĩ nĩtwanyitana tũtingĩnyitana na rĩu niĩ naniĩ ngiuga atĩrĩrĩ hena thĩna ũrĩkũ ndĩkĩmũhete mũtĩ na tũracoka ona hĩndĩ ĩyo gũkũ rĩ tũkĩaria nginya na mũthuriwe tũkĩiguithania na mũthuriwe atĩrĩrĩ anoko ndekũhota gũka rĩ mũtumia wake no oke na agĩũka na akĩhoya mũtĩ na niĩ ngiuga there is no problem gũkĩmuma mũtĩ nĩkĩ koguo ũtuĩkĩte gathenge ga itũra thutha ũyũ we nĩwe ũrĩheanaga mĩtĩ atĩrĩrĩ nyina wa Ithĩra hena thĩna ũrĩkũ ingĩkũhe mũtĩ atarĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ thĩna wokĩra rĩ ha kũhe mũtĩ ĩndĩũria atĩrĩrĩ mũrari ũhoro wa kũheana mũtĩ ndĩ haha ona mũtingĩnjonokera atĩrĩrĩ tũgũconokera nĩkĩ tũiguithanĩirie nginya na mũthuri wa mũtumia ũyũ ndĩmũhe mũtĩ na towe nduonekaga gũkũ nginya ona time ndũheaga waumagara rĩ maũndũ ma mũciĩ nĩkĩo tamenyaga hena thĩna ũrĩkũ tũiguithanĩirie ũgathiĩ ũgaikaria mũthuri wa itũra thĩ mũkaranĩria na mũthuri wa itũra na mũtumia wake ũrĩa ũkũhe mũtĩ ewe mũka na mũrũme we ũhe mũka mũtĩ hatakĩrĩ na thĩna ũrĩkũ ndũrathĩna hau hatirĩ na any problem ĩma mũndũ mume ũrĩa akorogete arĩ mũrĩhe wega we na nĩwe wagũire na ngoi we nĩwe ũtanyitaga maũndũ we twĩke atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkore mũthuri waku nĩgetha mũkũhũrĩte nginya thimũ ndũreke nginya na mũthuri waku rĩu amwĩre face to face nĩtũiguithanĩirie kũhe kĩ ũhe mũtĩ tũthiĩ gereno niĩ nyumagara thiĩ ndĩmũrora na nyina Cira tagereno njagĩte wĩra gũkũ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ eye witness tagereno baba Wambui and mama Cira takiria kanua kau mwonjore tagereno ndamũrora mũkĩra mũtĩ atĩrĩrĩ nĩndio tiwe ũtaretĩkia ũgĩtinda haha na ndũĩtĩkia tũthiĩ athuri agima na no ta mũnenehetie na nginya kũhũthĩra mĩtwe yanyu no thĩna mũhumbĩrĩtwo hakiri-inĩ ngũbia ici nginya mũtingĩciria atĩ ithe Wambui ũkirĩte hau ũkenete mũno tondũ wa Cira nĩokire kũhoya mũtĩ comfortably mũtĩ ũkĩheane tondũ we nĩwe mũcambaci wa mũtĩ itũra igima nĩwe mũheani wa mĩtĩ itũra igima hena thĩna ũrĩkũ ingĩhe nyina wa Cira mũtĩ haiya we nyina wa Cira ndwĩtĩkĩrĩte ngũhe mũtĩ niĩ ona mũthuri wakwa nĩtũraririe na aretĩkĩra onake aheo mũtĩ nĩ ndĩmũtiraririe na mũtumia waku ndĩmũhe mũtĩ ona nĩ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ tathiĩ gwa ithe wa Wambui ũmwĩre akũhe mũtĩ thĩna wĩha ona mwĩhoka wa itũra ona tũcurire mũthuri wa itũra ũyũ atĩrĩ thĩna wĩha ingĩhe mũtumia wake mũtĩ we wĩ comfortable kũheana mũtĩ atĩrĩrĩ weka atarĩ we ũtarĩ na hakiri njega tondũ rĩrĩ inyuĩ mũna mbutu mũtĩ ũkiumanagwo nĩkĩ mũtĩ ngũkĩmumba nĩkĩ mũtĩ ũtakiumanagwo nyina wa Wambui atĩrĩrĩ weka atarĩ we wĩna thĩna niĩ kana inyuĩ we nĩwe wĩna hau ũtarĩ na hakiri njega tondũ rĩrĩ nguma mũtumia ũyũ mũtĩ nĩkĩ na we nĩndĩrakĩmenya atĩrĩrĩ we ndĩramenya ndũngĩmũhe athuri agima na mũtumia mũgima hakiri cianyu cigabutha inyuothe atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ wa mbaũ ũyũ tondũ marokire ũyũ agĩkorwo ũtarĩ kuo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona nyina wa Wambui atarĩ kuo rĩ ndingĩkuma mũtĩ ũrĩkũ ũyũ nĩndĩ ndwathire ũkĩra mũthuri waku nĩngũmũhe mũtĩ na ndarĩ na thĩna mũtĩ wa mbaũ ngũmũgiria nĩkĩ mũrĩkie nyũmba ĩrĩa yanyu netigĩtie handũ ta me mũtĩ ũyũ ngĩkwĩra thiĩ kwĩ ithe wa Wambui na ĩrĩa ĩkũhe mũtĩ na ngĩtĩkĩra nake ithe wa Wambui agĩtĩkĩra gwĩka atĩa atĩrĩrĩ ithe wa Wambui tũkwaragia ũhoro wa mũtĩ ũrĩkũ mũtĩ ũyũ wa mbaũ wa mũringamu atĩrĩrĩ Ngai na mwathani nĩ meciria twaingĩhirie nginya rĩu ona hakiri ciakwa kũrĩa ciuma kaĩ ũgwĩciragia nĩ mũtĩ ũrĩkũ we ndũrĩ hakiri we nĩngũra ndũrĩ hakiri na wĩtua thingi Maria ũraiga I'm sorry kĩ atĩrĩrĩ
ndukaigwe wina thina muthuri murata Mũringamu uyu ri nä rä ticio cia kå ratha må tigä oguo må tumia waku rokire tå heanä te itä yo niä ndingä muma må tä nä tiguo sawa sawa tageria kahinda na gå kå taroria kahinda na gå kå wetuä te thingi maria haha cindwe sana twandä rigagwo ndahikirie å haha twä hamwe rä u rä karengi ndå gå gä å kona torengagä ra andå gå kå ngä rigä ra wä ra ngä nä ngå ruta orotoma we atä rä rä twaä kenaä no nona mwatimia å cio å rä a ekå nyitä te atä a niä nä guo ngå rigä tå kayani niä ndathire kå mwä ra å horo wa må tä akä ndehera thä na kä no horo tå kä irå nä wandakaria må no cindwe sana atä rä rä nä wandakaria må no mima niä nyihäte kawa å ndekere wa må thuri wakwa tondå niä nä ngå kä oä nä må tä wa Mũringamu moraheana må tä wa mbaå atä rä rä as a good neighbor na andå nä andå itå ra ritå rä kå mahe må tä wa Mũringamu matemange mbaå nä ona nyå mba yao nä mararathire ä rakwama må thuri å cio harä a ararutaga wä ra rä araremererwo na aremererwo rä aratå mire må tumia å cio na niä nä ndakiuga å ndekere my husband må cio twakä te ihinda iraihu niä ndikå menyaga nä må tä wa mbaå må rahoya nawe gä kå yå menye gä kå yå nä tiriki atä rä rä må ndå oragia atä rä rä immediately hä ndä ä yo tå rarä rä ria å horo wa må tä å rä kå no hakiri igä camå kaga ta rä u rä gä kå yå nä kä ritå atä rä rä okorwo nä thabuni rä må ndå igaga nä må tä wa kä wa thabuni nä wanyita okorwo nä må tä må ndå igaga nä må tä wa mbaå nä wanyita na rä u rä rä twa må tä rä ta rä u ona women rep akä rå gama gå kå kä ambu rä aigaga ndä renda må thure na kä na mä tä nona rä twa må tä rä na meaning kä nyingä nä wanyita no rä u wena hakiri ciaku rä itoä caitani ekå ingä rä te hakiri ciaku rä na we å menye å rä a tå gå ikarania tondå nginya ona andå nä makå itå ra rä rä atä rä rä nginya må ndå å kä te haha kåhe må tä wa kä biriti ndå heanaga okorwo nä banga haha må ndå ngaga atä no å korire njogu å må hoya rä we wakora må tumia ndangä kå he nginya banga we nä å ru må no må ndå wä tuä tete mä tugo te yo nä yo rä rutaga atä må thuri andå nä marauga atä nä we tå gå kora atå he kä ndå må ciå cio tondå we no å kaine ndå ngä heana ndakĩhera mũndũ why can't you be a good neighbor? I am a good neighbor from now. Heria hakiri cio buthu hakiri-inĩ cio wĩ nacio weherie piũ nĩ ndeheria no run to be a good neighbor andũ mahoya kĩndũ menya nĩkĩ marenda indo ici Ngai atũhete rĩ ndũngĩhota gũ survive wĩ ika nĩguo you need neighbors. Yes. No wanyita no heo nginya mbeca na nginya ona ugie na maundu marabatara munyitane na andu angikorwo nduthia micemanio na nduheanaga kindu ri ureciria turi ikaraga atia ni ndacenjia kuma muthi na ni ndakwira na ni ndacenjia. Can you be a good neighbor? I will be. I promise. Tathio ndehere cai nyi o riu ukwenda cai na gatu muthuri wakwa tiga gwe tu guretwo thii ngimaria ndiko igere ikohituka wambiririe mitugo yo we